Isaia 40 muraini wa kanana ekuga atiriri eni nyeki yomaga na mahua magaiteka no riri mugambo wa Ngai witu uturaga mindi na mindi. Leu tafarira ya Jambo Radio haha o ringi twi mitambo-ini ya Jambo Radio Network na twi thiini wa urutani-ini wa Ngai. Ihinda riri tuhetwo ni Mwathani, ihinda riri tuhetwo ni Ngai, na Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ni uyu uri urairio gika, ni uyu uri ubangite gwika undu utaringanite na Ngai. Haha turiumaga nja wa mihirigo tukaingira bururi wa Amerika kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai thiini wa mutambo wa Jambo Radio Network bururi-ini wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarurukite, meciria ma Ngai maikarite mario meciria ma Ngai. Ngai ni arenda uhingie mathani make 10 ni tondu e hakuhi kugira kanitha wake. Ngai ni arenda uigue mugambo wake no wathikire ni tondu e hakuhi kugira kanitha wake. We niwe utuitwo hekalu ya Ngai, na hekalu ya Ngai niyo kanitha. Muthenya waku mathino ndui ikara wihariirie tondu ndwitura muoyo, tondu ndwitura thino ona wakinya miaka igana no ukamiuma. No ni wega miume wi thiini wa Mwathani na ikara wihariirie, wehere uhinga-ini, wehere maheni-ini, wehere wara-ini, wehere wagwe, na wehere uhoro-ini waku na mathani 10 ma Ngai, tondu macio nimo moinitwo muno na makanyararwo muno na makagararwo muno. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu wona cihanda thaa 9 cia miaraho o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria akanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thi ya Roma ni marakuria na gitio ukanyitanira hamwe na ithui thiini wa igongona ria monthly prayers tariki 3 mweri wa 9. Kareke ciana citu ihoe Ngai tutari twahoya ndukareke ruciaro rwitu roinamirire Ngai tutari twainamirire.
igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Agũthaithagia mũno kĩgongona kĩama, agũthaithagia mũno mũthamaki ũrĩ tha, agũthaithagia mũno Ngai mwene hinya wothe, agũthaithagia mũno Roho Mũtheru, agũthaithagia rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia ya uge waku, wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na warata wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, kũmũgoca na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu-inĩ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Arogocwo muno, Jehova munene wa ita aroneneha, ndiho na ndina thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ tondũ wa gũkorwo thurĩtwo nĩ Ngai na ngaheo mĩhũmũ nĩgetha ndĩmũteithie na ndĩmũgocithie. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na mũrĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na channel-inĩ ya YouTube yakwa, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Mr. Wanjohi na arĩa moima ho mbere, nĩ tondũ nĩ ngũingĩrĩte o kabere, gũcio nĩkĩo tana notice namba ha mathaa. Ngai nĩ andeithagia rĩngĩ na rĩngĩ nĩ njagaga gũcererwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. No ndathikĩrĩria ndaigua kũrĩ ona andũ moima mbere yakwa kũrĩa agũkũ gwitũ Gĩthũngũri, mwena wa itũra rĩa Thũita, mwena wa itũra rĩa Komothai, kũu guothe nĩkuo twarĩ Saturday tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, na Ngai akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, na ndĩnyihĩirie Ngai ũyũ ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twarĩkia mahoya tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa Isaia
10 kwambĩrĩria harĩa 24. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ kĩa Jambo Radio Network na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Gaka nĩ gatarũ gaku ũneanĩte mũrĩithi ũrĩ tha, na rĩu nĩgetha andũ aku mateithĩke na arĩa marĩ thĩinĩ wa gatarũ gaka mateithĩke. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, arĩa marĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube na Facebook, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni nĩ brother wa Njohi. Ndamũiga moko-inĩ maku, Ngai ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ona arĩa moima mbere yake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, ona ũmeke maũndũ mega motugi waku. Ndĩmatigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, na ngamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ngĩetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia. Arĩa ũthurĩte no kaamũra, na arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ matoragio nĩ mathĩna kana magatorio nĩ mbara. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrũagĩrĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai, ũhonagia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, na we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, ona nĩ ũtũheaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, ambanĩrĩria na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũtwarane na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na nĩ wega nĩ tondũ wa Mr. wa Njohi nĩ ndungata ya Ngai gũkorwo agĩtũnyita ũgeni. Ndikoretwo ndĩ na inyuĩ online, ngoretwo ndĩ na homa kari mũno, no rĩu nĩ gĩcokete thĩ wa magũrũ maitũ, na Ngai witũ agagĩtũhotanĩra mũno na akahotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Na mĩbango yothe bangagwo nĩ Ngai na ĩkinyanagĩra nĩ Ngai. Ira na iyo ndikoretwo ngiumagara, ngoretwo hurũkĩte ũguo nĩ tondũ wa homa, no nĩ heho ĩragĩthira na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda tũcĩe kana tũgayane nawe mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa Isaia 10 harĩa kamũra-inĩ ka 24. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tũtegũte mahinda: tondũ ũcio Mwathani owe Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Sayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre, o ta ũrĩa gwekagwo Misiri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩoho kĩa Misiri. Andũ manekora me kĩoho-inĩ kĩa Misiri, na mũndũ ũgwĩtwo Isaia agĩteithio nĩ Ngai. Nĩ ibuku thomete wega kuma Isaia chapter 1 gũthiĩ nginya harĩa rĩkĩrĩire. Nĩ Ngai nĩ andeithĩtie na akahotithia mũno gũthoma mabuku maya ma nabii. Mũndũ ũgwĩtwo Isaia agĩheeo ũtugi wa Ngai, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo, na nĩ arĩtie mũno ũhoro wa ũtugi wa Jesũ Kristo, na andũ arĩa Jesũ Kristo ekũrĩithia, na andũ arĩa mekumbũra na moige Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkariganĩrwo, Isaia ũyũ nowe ugĩte mũndũ mũhonoku ũtarĩ ũira, mũndũ mũhonoku ũtarĩ na ũtugi wa Ngai, atĩ atũũraga kĩoho-inĩ kĩa nduma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩno ya mũndũ ũyũ wĩtigĩrĩte Ngai, meciria maya ma mũndũ ũyũ wendete Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre Mũmisiri, menya wĩtigĩre Mũkalidei, menya wĩtigĩre mũndũ ũcio toimĩranĩtie ngoro na Ngai.
ona angĩhũthĩka gũkũnyitũkia kana gũgũtega mĩtego-inĩ mĩingĩ, menya ũmwĩtigĩre, nĩ tondũ guoya nĩ iherithia. Ngai akĩaria na kanua ka Isaia thĩinĩ wa Isaia 41 akĩarĩria Jakubu akĩmwĩra, we Jakubu kagunyũ gaka, menya wĩtigĩre. Jakubu, menya wĩtigĩre. Mũndũ wothe ũrarũgama na akoimbũra na akoiga Jesũ nĩ mwathani, tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ kiugo gitũ kĩa Ngai witũ, kĩa Ngai ũrĩa twendete nĩ kĩratũmĩrĩria na gĩgatũruta. Mũnene wa aita aroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa, inyuĩ mũtũraga Sayuni, inyuĩ mũtũraga kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩamũre, inyuĩ mũtũraga wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, menyai mwĩtigĩre. Mũtikae kũmakio nĩ Mũashuri. Mũashuri agataranĩrio hamwe na Akalidei na agataranĩrio hamwe na ndũrĩrĩ iria inyariraga Mũisiraeli. Menya wĩtigĩre. Nĩngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mũashuri ona angĩkũgũtha na rũthanju, ona angĩkũgũtha na thiarĩ wake, ndũkae gwĩtigĩra. Tareke tũrore rũthanju rwa mũthenya wa ũmũthĩ rũrĩa rũragũtha andũ a Ngai. Tareke tũrore rũthanju rwa ihinda rĩrĩ rũrĩa rũragũtha andũ arĩa metĩkĩtie. Waingĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ nĩ ũgũkora andũ a Ngai mahũrĩtwo na thiarĩ na thanju. Ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai, tiga kũmakio nĩ thiarĩ icio, tiga kũmakio nĩ rũthanju rũu, tiga kũmakio nĩ Mũashuri ũyũ, tondũ ena kanua ga gũkwanĩrĩra, ena guoko gwa gũkũgũtha. No kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, we wamũrĩtwo nĩ Jehova, o we ũtũraga Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩamũre, we ũtũraga ũhonokio-inĩ, we ũtũraga maguta-inĩ ma Ngai, we ũtũraga wamũrĩte ngoro yaku ĩtuĩke ya gũtungata Ngai, menya wĩtigĩre. Menyerera mũno ndũkae gwĩtigĩra Mũashuri ũyũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Thanju nĩ njoe nĩgetha ihũre andũ a Ngai, thiarĩ nĩ njoe nĩgetha igũithie kanitha wa Ngai. No inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũramenya kũrĩa mumĩte na kũrĩa mũrorete, inyuĩ mũthurĩtwo na mũgathambio mũgatherio na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, menya wĩtigĩre Mũashuri. Menya wĩtigĩre mũndũ ũyũ woete rũthanju agũcũthe, menya wĩtigĩre mũndũ ũyũ woete thiarĩ akũgũthe nayo, menya wĩtigĩre mũndũ wothe ũkũbangĩire ũndũ ũtarĩ mwega, menya wĩtigĩre. Ona kũu wĩra-inĩ ũrutaga, tiga gwĩtigĩra mũndũ ũcio gũthiagĩra nĩgetha ũbutwo wĩra. Ona kũu ũikaraga, tiga gwĩtigĩra nĩ indo ũcio wambararagia mĩhianano, ũgakinya handũ ũgetigĩra nginya atĩ nĩ ũraigua to ngĩthama. Menya wĩtigĩre. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Mũashuri. Ona korwo nĩ anyitĩte rũthanju, ona korwo nĩ anyitĩte thiarĩ wake, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Menya ũhonokio ũcio ũhonokete na kumbũra kũu ũroimbũra ũkoiga Jesũ nĩ mwathani. Menya nĩ kwa ihinda ta rĩrĩ wagerio ũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, we Mũsayuni ũyũ, we mũhonoki ũyũ. Menyerera ndũkae kũgwa moko-inĩ ma Mũashuri, nĩ tondũ wa kũmwĩtigĩra, na nĩ tondũ wa thiarĩ ũrĩa anyitĩte, na nĩ tondũ wa rũthanju rũrĩa anyitĩte. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, ngwenda gũkũringĩrĩria wĩ mũthuri, ngwenda gũkũringĩrĩria wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi. Tiga gwĩtigĩra Mũashuri, ona akorwo ena kanua kariĩ gũgũkĩra, ona akorwo nĩ aranĩrĩra gũgũkĩra. We ũrĩra itũũra rĩa maru, wĩtane wĩre Ngai akũririkane, tondũ we nĩwe Mũsayuni, we nĩwe Mũsayon ũrĩa Ngai athurĩte kũruta wĩra nake ihinda rĩrĩ. No nake Mũashuri nĩeharĩirie kũguoyohia Mũsayon, nĩeharĩirie kũguoyohia Mũisiraeli. No kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra, menya wĩtigĩre, tondũ wetigĩra Mũashuri ndwĩhota gũkinyia rũũru rwa Kristo, ndwĩhota gũkinyia rũũru rũrũ nengeretwo kinyie. Wĩ mũndũrũme watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũmeki. Wĩ mũtumia, tuĩka mũtumia ngathaki. Wĩ mũirĩtu, tuĩka mũirĩtu wa gũkenia Ngai. Wĩ mwanake, tuĩka njambaki thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Menya wĩtigĩre ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ Mũashuri nĩakwĩhĩtĩire. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ,
menyai mwetigire Moasuri ona angikugutha na ruthanju na oethiari wake na iguru akuhure o ta uria gwekagwo Misiri menya omwetigire. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ihinda riri bara ni nyingi cia makanitha cia andu na bara ciothe cioetwo cigaikio nenda-ini. Ndukae kumakio ni undu ona uriku. Angikorwo ni Moashuri urarua na Zion menya wetigire undu ona uriku. Ngai aroeheria roho wa guoya thiini waku. Ngai aroeheria roho wa gwitigira thiini waku tondu we niwe okwirirwo mutharaba iguru. We niwe wamuritwo ni Ngai. We niwe thuritwo ni Ngai. Na nikio Ngai arakwareria ndagika-ini no na ithaa riri kugerera mitambo-ini no ya Jambo Radio Network uri bururi wa Amerika, uri bururi wa Kenya, uri mabururi maria maturigiceirie kundu guothe thi yothe handu turaiguika ona kundu guothe thi yothe kundu Theophilus TV irakinya ona kana mitambo-ini no irakinya menya witigire undu ona uriku tondu thiari ni thonge wega ruthanju ni ruhariririe wega rwa kuinainia Zion rwa kuinainia Muisiraeli no muthenya wa muthe ndoka na ndumiriri njega ndukae gwitigira ni mathina macio ragerera thiini wamo ndukae kuguoyohio ni ruo ruo ragerera thiini waruo ndukae kuguoyohio ni murimu mwene kuhurwo mitunda yothe ahurirwo ni tondu waku we Zion uyu we Muisiraeli uyu gutiramakania utegetwo na mitego iriku gutiramakania kwenjetwo marima mariku gutiramakania kuigetwo ithuki iriku no menya wetigire tondu ni Jehova Ngai uguthurite. We niwe ndirariria mutumia uyu, we niwe ndirariria muthuri uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi niwe ndirariria. Tigai gwetigira Moasuri ona korwo nioete ruthanju agucuthe ona korwo nioete thiari wake akuguthe tiga kumwetigira ona atia. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Nijui bara ni nyingi na andu ni mahitukagira mwaki-ini no mandiko matwirite atia ndugacinwo niguo o Isaia eno mandiko magatwira ni ukagerera njui-ini no itigakurindania o Isaia eno. Kiugo kia Ngai kiratwira menya wetigire muthenya wa umuthi ona korwo thiururukiirio ni ita inene rikienda gugukirira na rikienda gukuorota menya wetigire undu bona uriku. Ndukanae kumakio ni andu ni tondu mena hinya ni andu ni tondu mena igweta tondu muru wa ithe witu Daudi muthamaki Daudi ndamakirio ni hinya wa Goliathu ndamakirio ni urui wa bara wa Goliathu ndainainirio ni hinya wa Goliathu ndamakirio ni uraihu wa Goliathu tondu mandiko ni mamwathite wega menya wetigire ungikorwo ina maguta ma Ngai. Mundu wothe ratumura kanwa ihinda riria turi akoiga Jesu ni mwathani menya wetigire. Ni njui ni anyururitio na njira nyingi ona guku gwitu Gikuyu-ini Jesu ni anyururitio na njira nyingi. Andu ni mathiete magongona-ini ma kwarahura ngomi na gwika maundu maria mangi menya wetigire na menya uguoyohio ni mundu uria uyu wakorwo uyu mundu rumetwika mundu rumeki na ndukae kugarurwo meciria ni mundu. Rumirira meciria ma ngoro yaku makumbura na kuga Jesu ni mwathani utegutigithiria no tegwitigira tondu Moasuri nwakorwo na ruthanju nwakorwo na thiari anyitite no menya umwetigire. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Ona we wikuri uri Mr. wa Njohi menya wetigire. Wikuri uri Mr. Gitau ona Margaret Gatua na aria angi na Mire Ndirango menyai mwetigira tondu Moasuri ni ehiteire wira wa Ngai. Moasuri ni ehiteire uthingu no theru. Moasuri ni ehiteire andu aria mendete Ngai. Moasuri ni ehiteire kanitha wa Ngai. No kanitha wa Ngai wa mahinda ma marigiririo menyai mwetigire. Ni njui Moasuri ni ararugama ithenya-ini ria kuiganirira igenyo. Moasuri ni oete rucamio rwa kuiganirira igenyo. Moasuri ni oete rucamio rwa gucumikira indo ciene. Moasuri ni oete rucamio rwa hoi wa mihianano gukonekaga kuu tari kuo Ngai ari tondu ni kuragwetwo Jesu iguru na maundu manene ni marekwo na makoneka magikwo. No menya witigira Moasuri ona angikorwo na ruthanju rutari atia ona angikorwo na thiari hana atia menya witigira muru na moro wa ithe witu tondu ni ihinda ria kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Na no nyende ithuothe twitikanirie ati tutigwitigira Moasuri
Moasuri ona angekorwo anyitete ruthanju tutigwitigira Moasuri ona angekorwo anyitete thiari atuguthe thikiririo tutikumwitigira ona atia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andu megwitwa Shadraka na Meshaki na Abednego matiatigirire ruthanju rwa Nebukadnezari mundu gwitwa Danieli ndetigirire ruthanju rwa Nebukadnezaru na tugirire mothamaki-inĩ mana mundu gwitwa Danieli ni atugirire uthamaki-inĩ wa Nebukadnezaru ni atugirire uthamaki-inĩ wa Mũriũ Belisasaru agicoka agitugira uthamaki-inĩ wa mundu gwitwa Kurusu agitugira uthamaki-inĩ wa Dario na nihokire kunyitirwo agikio irima ria miruthi mothamaki-inĩ mothe mathi kigo kia Ngai ni gigutugira daimono ikiendaga na itekwenda as long as ni utuite matua mega ta Danieli ni utuite matua mega ta andu a Ngai atene mothamaki mothe ni meguka makuhitukite ni tondu wa itua riria utuite menya witigire aria mari na ruthanju menya witigire aria mari na ndotono tondu masinyitire makinyita muru wa Ngai tari muici mamurage no ni ngutia Ngai wa iguru tondu na ruthanju runyititwo ni Afilisti ona ruthanju runyititwo ni Akalidei ona ruthanju runyititwo ni Pilato ona ruthanju runyititwo ni Herode ona ruthanju runyititwo ni mundu gwitwo Kaisari Augusto Jesu no atuikanirie na ni atoranirie bara ciothe agereire gatagati ka Herode agitoria bara ya Herode akigerera gatagati ka muthamaki gwitwo Pontio Pilato akitoria bara ya Pilato gutekumakania ruthanju ruria Pilato anyitite gutekumakania ruthanju ruria Herode anyitite agitwekania gatagati-ini ga Kaisari Augusto na agitwekania mothamaki macio mothe onawe ni ugutwikania ruo-ini ruria we thiini waruo ni ugutwikania thina-ini uria we thiini waguo gutiramakania ruthanju runyititwo atia ona gutiramakania thimbo no nyitite no kigo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke ario na areithe witu mwiharirie nigetha tumiranie ngoro na Ngai uria twendete na Ngai uria tuthurite na Ngai uria twihokeire wira uyu tiga gwitigira ndumiriri yakwa muthenya wa umuthi tiga gwitigira Moasuri tiga gwitigira Mokalidei tiga gwitigira Mofilisti na ndugathie kumuthira ngano agukurete maitho na agakwenja njuiri ndukae gwitigira na ndukae kuinamirira mihianano tondu Ngai ari na bata na ngoro eno yaku Ngai ari na bata na meciria maku kioho kiu wohetwo Ngai witu ni akuohora ruo riu wi thiini waruo Ngai witu ni akwehereria tondu ni wathirwo ni roho wa guoya ni watuika njambaki ni watuika mutumia ngatha ritwa ria Ngai witu rirogocwo menya witigire andu aria othe maguthiururukiirie makienda gukugera ngero ni tondu ni hinya wa Ngai ugukuoya kinda yaya ukurugie maruo-ini mothe maria wi thiini wamo ni utorania wa Ngai ugukuoya kinda yaya ukurugie marima-ini mothe maria wenjeirwo uguo menya witigire tondu wi guoko-ini kwa Ngai witu Ngai witu aromurathima tuli thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Ngai witu amurathime na mwike wega reke njokere Isaia 10 muraini wa 24 uroiga atiriri tondu ucio mwathani owe Jehova munene wa ita ekuga atiriri inyuĩ andu akwa aria muturaga Sayuni menyai mwitigire Moasuri uyu ni mugambo wa Jehova Ngai wagereirio kanua-ini ka munabii Isaia umwe wa aria nene mari na Jeremia na aria angi akira andu a Isiraeli tigai gwetigira mutigetigire Moasuri uyu na Moasuri matwaraga na andu angi meitaga Moamoni mutigetigire Amonite aya mutikae gwetigira thu cianyu ona makorwo manyitite thanju mutikae kumetigira ona makorwo mena hiu ikuhenia mutikae kumetigira ona makorwo mena mecinga mamwonereirie mutikae kumetigira Jehova Ngai uria twitikitie ni ari hinya gukira hiu cia njora ni ari hinya gukira mahiga maria maikagio ni ari hinya gukira indo ciothe cia ita cia bara ni ari hinya gukira micinga eno ni ari hinya gukira na aria mahuranaga ngeta menya witigire tondu ni Ngai uguthurite na ni mugambo wa Ngai urakwariria mitambo-ini ya Jambo Radio thiini wa ibuku ria Isaia 10 kamuraini ka 24 ni mwathani Jehova munene wa itoroiga atigethire menya witigire gitau witu menya witigire Wanjohi witu menya witigire Recho witu menya witigire andu othe menyai mwitigire
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tigai gwĩtigĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Tigai gwĩtigĩra kĩhonoko tondũ nĩ kĩnyararirwo mũno. Thikũ ici andũ nĩ maraconoka kuga nĩ ahonoku. Pastors nĩ mararega kwĩta pastors. Niĩ kwanja ndĩĩtaga Archbishop John Gĩthiri na hunjagia na kĩgongona gĩa Theophilus tondũ ndiragwĩtigĩra ona ũngĩkorwo igana mũtheca itu, tondũ ndingĩgwĩtigĩra ona ũngĩkorwo rwaga ta kĩgi, ndingĩgwĩtigĩra ona ũngĩkorwo wĩyohete bomu. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie acikiragia na rũhuho. Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie niwe mwene marurume na methito-inĩ yake. Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie niwe mwene huho na heni, niwe mwene ngwa, niwe mwene ithingithia. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Rĩrĩa huho cioka ndũgecirie nĩ Saitani, rĩrĩa ithingithia cioka ndũgecirie nĩ ndaimono. Saitani ndarĩ kĩndũ kĩa Ngai witũ angĩhota kũhũthĩra, tondũ indo ici ciothe cionirie Johana Wogurio thĩinĩ wa rĩrĩa aceragio igũrũ nĩ Ngai, akĩonio thito ya rũhuho, akĩonio thito ya heni na ngwa, akĩonio thito yothe ya thanju cia Ngai iria hũthagĩra agĩũka kwĩhia thĩ nĩ tondũ wa marakara. Thito ĩyo ya Ngai ririkana ĩna ũgitĩri waku, ĩna indo cia ũgitĩri waku, ĩna indo cigĩtwo nĩgetha wĩ ũgitĩrwo, nĩgetha wĩ ũmenyererwo, nĩgetha wĩ ũrĩithio nĩ Ngai. Ũguo tiga gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũmakio nĩ kĩrĩndĩ, tiga kũmakio nĩ mbeca cia andũ, tiga kũmakio nĩ ithomo cia andũ, tiga kũmakio nĩ ũnene wa andũ, makio nĩ ũtugi ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo, ũkahota kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ aromũrathima, na nĩ ũhoro ũgereire kanua-inĩ ka Isaia umĩte harĩ Jehova mũnene wa ita. Ũcio nĩguo ndĩrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, menya wĩtigĩre na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Maũndũ marĩa mekagwo Misiri matiarĩ ma gũtĩithia Ngai, matiarĩ ma kũgocithia Ngai, matiarĩ ma kwambararithia Ngai. Ona maheririe Mũisiraeli, Ngai atuĩkanĩirie gatagatĩ ka Firaũni atekwenda kũmenya. Ngai ũyũ agĩtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka Iria Itune atekwenda kũmenya rũirigo rũrĩa Firaũni ekĩrĩire Mũisiraeli, ona rũthanju rũrĩa Mũisiraeli anyitĩirwo nĩ Mũmisiri. Ngai ndendire kũmenya, atua gũka kũhonokia rũrĩrĩ rwake. Okire na akĩrũhonokia tondũ nĩ Ngai, okire na akĩrũkũũra tondũ nĩ Ngai. Onawe Ngai nĩegũgũkũũra, Ngai nĩegũkũhonokia ũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Bata ũrĩa ũrabatarania nĩ ũtige gwĩtigĩra, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu. Watua kumbũra Jesu mumbũre ũtekũrora na thutha, tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Jesu ti mũthũngũ, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, Mũashuri hinya wake nĩ ũkũinainio, Mũmisiri hinya wake nĩ ũkũinainio. Ũtorania wa Jesu ũyũ mũranyarara nĩ ũkuonekana mũthenya barigici, mwĩroreire na nĩ mũkuga ũrĩa nĩ mwathani, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Ihinda rĩake rĩa gũka rĩakinya, ti mahaki marĩa mũmenyerete gũteng'eria maũndũ-inĩ, ti mahaki marĩa muoyaga mũkahaka majaji na andũ arĩa angĩ. Ũcio ndoyaga ihaki, aroka gũtua cira na kĩhoto. Nĩkĩ arakwĩra ũtige gwĩtigĩra Mũashuri, hinya wa Mũmisiri tiga kũwĩtigĩra, hinya wa andũ arĩa manyũrũragia Ngai tiga kũwĩtigĩra, tiga kũmakio nĩ andũ arĩa manyũrũragia Jesu Kristo. Nĩ matige gũkũmakia, nĩ matige gũkũinainia. Menya Mũashuri ũmwĩtigĩre, one na rũthanju, one na thiarĩ, menya ũmwĩtigĩre. We mũhonoki ũyũ gũtiramakania kanitha ũrĩa ũrĩ, ti kuga atĩ gwĩ kanitha ũtahonokagwo. Makanitha mothe marĩa marĩ thĩ ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Kanitha wa Catholic nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, kanitha wa Theophilus nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, kanitha wa PCA nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, Great Commission nĩ nguire mũtharaba-inĩ, Full Gospel nĩ nguire mũtharaba-inĩ. Nĩwe ũtue matua ma kũmenya rĩu ti ihinda rĩa kuma ndini thutha, nĩ ihinda rĩa kuma kiugo kĩa Ngai thutha. No andũ othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, na nĩkĩo ndĩrakwarĩria ngakwĩra ũtige gwĩtigĩra, tondũ ũrĩa ũgũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ njamba ĩtatũragio, nĩ njamba ĩtacenjagia, na nĩ njamba ĩtagarũrũkaga. Ndũgetigĩre mũndũ onaũ, ndũkamakio nĩ igweta rĩa mũndũ, ndũkamakio nĩ ngumo ya mũndũ, ndũkamakio nĩ hinya wa mũndũ. Makio nĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa umbũraga no koiga Jesu nĩ mwathani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 25, na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hamwe na inyuĩ, na twĩ thĩinĩ wa raini ya 25
thiini wa Isaia 10 kwambĩrĩria 25 na turanyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Ngai witũ amũrathime. Nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte mũninĩrwo mathũgũta makwa, ugai ameni, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Nĩ ihinda inyinyi mũno rĩtigarĩte. Jesu Kristo ndegũtũra nyũrũragio. Jesu Kristo ndegũtũra mũkagwo nĩ andũ, ndũgũtũra mũkagi Ngai. Maandĩko matwĩra nĩ ihinda inyinyi rĩtigarĩte. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai, ngũcokerera rĩngĩ, nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte mũninĩrwo mathũgũta makwa, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Eherera marakara ma Ngai, eherera marakara manene ma Ngai, marakara mei muno nĩ tondũ wa ũrĩa anyũrũrĩtio mũhuro wa riũa, nĩ tondũ wa ũrĩa agĩirwo kĩone mũhuro wa riũa. Mũndũ nĩ aikare ũrĩa ekwenda, mũndũ nĩ amu ũrĩa ekwenda, no niĩ nyamũrĩte gũikara Ngai-inĩ, gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũthingu-inĩ wa Ngai, ũtheru-inĩ wa Ngai, wĩtĩkio-inĩ wa Ngai ũyũ, no tige kwenda njũke hau ũrĩ tondũ ndiũĩ kĩrĩa wonete ho. Niĩ no ngwĩte ũthamaki-inĩ wakwa tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩrĩirwo muoyo wa tene na tene, no kũu ũrĩ ndigũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ wa gũtũra tene na tene, na mathũgũta ma Ngai witũ matigarĩtie o hanini. Ũrĩra marakara ma Ngai, atĩ nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte mũninĩrwo mathũgũta makwa, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Nĩ waigua mũndũ ũyũ wa Ngai, marakara ma Ngai nĩ megũgũcokerera. We ũraria rũtũrĩko nĩ tondũ wa kũrĩa ũkahũna, we ũraria rũnano nĩ tondũ wa kũrĩa ũkahũna, nĩ tondũ wa kũgĩa igweta. Maandĩko moigĩte atĩ Ngai harĩ hĩndĩ angĩkwambararia na kũhe rĩtwa rĩega. Rĩtwa rĩega rĩheanagwo nĩ Ngai, rĩtwa itheru rĩheanagwo nĩ Ngai, ngumo ĩheanagwo nĩ Ngai. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ ũkũigua guoko kwa Ngai kuo kĩrĩa kũnyitĩte, guoko kwa Ngai kuo motho kĩrĩa kũnyitĩte. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ ũkũigua, na Ngai witũ nĩ akũririkane. Ngai witũ nĩ agũtũũgĩria na agũtũũgĩria mũno, na Ngai agũtũũgĩria tiga mwĩtĩo, tiga kwĩgũtha gĩthũri, tiga kwĩyambararia, ona ndũrĩ ũndũ ũtariĩ na ndũrĩ ũndũ ũhana. Ũratĩĩra Ngai ũrĩa ũkũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai ũrĩa ũkũhete mĩhũmũ. Iganĩra wega-inĩ wa Ngai, iganĩra ũtugi-inĩ wa Ngai, tondũ marakara ma Ngai marorete gũgũkinyĩrĩra. Ũrĩra marakara ma Ngai nĩ megũgũkinyĩrĩra. Kũrĩ andũ amwe megwetho marĩtwa mao mage, marakara ma Ngai mamakinyĩrĩire, na nĩ ũgwati. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩra marakara ma Ngai. No tige nawe mũndũ ũyũ umbũraga no kũiga Jesu nĩ mwathani, tiga gwĩtigĩra ona atĩa. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 26. Ningĩ Jehova mũnene wa ita nĩ agatũma okĩrĩrwo, ahũrwo na hinya mũno, o ta ũrĩa gwekirwo rĩrĩa Amidiani moragĩirwo rwaro-inĩ rwa ihiga rwa Orebu. Naruo rũthanju rwake arũtambũrũkie igũrũ rĩa iria, aruoete na igũrũ o ta ũrĩa gwekirwo Misiri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Atĩ Jehova mũnene wa ita akoiga atĩa? Nĩ agatũma okĩrĩrwo, ahũrwo na hinya mũnene. Ihinda rĩaku rĩa gũũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũtũrĩka wa kuuma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ikinyu. Ũrĩra marakara ma Ngai. We mũthuri ũyũ ũrathikĩrĩria, we mũtumia ũyũ ũrathikĩrĩria, we mwanake ũyũ ũrathikĩrĩria, kũrĩ rũthanju ruoirwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Musa, akĩrũiga thĩ akĩrũtambũrũkia mbere ya mũthamaki wa Misiri, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Onake Firaũni arĩ ona rũthanju rwake na mbũtũ yake yago na aragũri, akĩrũiga thĩ, naruo rũgĩtuĩka nyoka. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ nyoka cia Firaũni nĩ ciameririo nĩ nyoka ya Musa. Ngambararia Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, ngambararia Ngai ũrĩa wambararagia andũ ake. Nĩ njũĩ ciama ciao no iringane na ciama ikuhanĩrĩirie. Ciama cianyu no cioneke ta ciĩna hinya, cikaro cianyu no cioneke ta ciĩna ũtorania, no ihinda nĩ rĩgũkinya rũthanju rũrũ rwa mbarare rwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na nĩ rũkũmeria ũru wothe ũrĩa mũrĩ naguo,
ũru wothe ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rũthanju rũrũ rwatambũrũkirio nĩ Musa, Ngai akĩonania thĩinĩ wa rũthanju rũrũ rwa Musa. Rũthanju rwetigĩrirwo nĩ maĩ, athi kũigĩrĩra maĩ-inĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra. Isiraeli ona rĩoeirwo rũthanju nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni gũkĩgĩa njĩra na makĩhĩtũka, no Mũmisiri agĩcingimanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ kũrĩ na Ngai ũkwambararia rũthanju rwake, na rwaku no rũgũtorio nĩ rwa Ngai wa Isiraeli. Nĩ njũĩ Ngai ambararia rũthanju rwake, rwaku no rũkũmerio nĩ rũthanju rwa Ngai wa Isiraeli. Mũashuri nĩ nginya angĩtorio mbara, Mũmisiri nĩ nginya angĩtorio mbara nĩ Mũisiraeli. Ũguo arahũka ũhunjie Ngai, no tige gwĩtigĩra, no tige kũmakio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ ũrĩa kĩraria ũhoro wa Jesu Kristo, ũrĩa kĩroiga ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tiga kũmakio nĩo. Daudi akĩaria na akiuga ũhoro wa kũgwetanga ngai ici cia mĩhianano, niĩ ndiendaga kũgweta nginya na kanua gakwa, ndiendaga kũgweta ngai ici na rũrĩmĩ rwakwa. Ona ithuĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte twage kuona ngai icio cianyu, ona twage gũcigweta na kanua. Mũrũora na ngai cianyu, no mwagarũrũka mwĩrirĩre Ngai, mũrango nĩ mũhingũre kiugo-inĩ kĩa Baba, mũrango nĩ mũhingũre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwĩrirĩrei Mwathani, ariũ na arĩ a Ithe witũ, arĩa mũthurĩtwo na arĩa mwamũrĩtwo. Tigai gwĩtigĩra Mũashuri. Kiugo kĩroiga ũhoro wa Amidiani ũrĩa moragĩirwo harĩa Horebu rwaro-inĩ rwa ihiga. Ririkana Amidiani aya nĩo manyitĩte Gideoni mĩgwate, no Ngai agĩkĩra rũthanju moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Gideoni. Na ithe wa Gideoni ũririkane arĩ matigari ma ahoi mĩhianano ma andũ arĩa moimĩte Misiri rĩrĩa makũrĩtwo nĩ Musa ũkombo-inĩ. Nĩkĩo gĩatũmire aingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jesse, tondũ arĩ wa nyũmba ya Jesse, ũguo arĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri ithe wa Gideoni. Agĩaka kĩgongona kĩa Ashera, agĩaka kĩgongona kĩa Baali gwake mũciĩ, kĩrĩa kĩahoyagĩrwo nĩ andũ a itũũra rĩu, tondũ arĩ na experience ya gwaka kĩgongona kĩa ngai cia Baali. No ndagire gũciara mũriũ gwĩtwo Gideoni, agĩciarwo anyitĩte mũthĩgi wa ũtongoria, mũthĩgi wa ũrĩithi, akĩmomora kĩgongona kĩa ngai ya ithe. Ona ũcio mwana waku ũciarĩte aya gũkorwo ti wa rũruka rwaku, nĩ wa rũruka rwa ũthamaki wa igũrũ, na nĩ ekũng'aũrania ngai cia ithe, nĩ ekũng'aũrania mothamaki ma ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe wa Gideoni nĩ arĩ na experience ya gwaka kĩgongona kĩa ngai cia Baali, tondũ arĩ matigari marĩa makagĩra Firaũni kĩgongona kĩa ngai cia Baali. No ndamenyete thĩinĩ wa mũthithimo wake nĩ akuĩte mwana ũgoka kũng'aũrania ũthamaki ũcio wothe wa nduma, tondũ kĩagũithirio nĩ rũruka rũrĩa Gideoni aciarire athurire, akĩrwĩta na akĩrwĩra ũrĩa abangĩte gwĩka, agĩcokanĩrĩria andũ 10 magĩthiĩ ũtukũ makĩmomora kĩgongona kĩa ngai ya ithe. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ ikomomoka kuma mĩthimo-inĩ yanyu mũkĩendaga na mũtekwenda, tondũ Ngai nĩ arĩ na mbegũ mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai nĩ arĩ na ũthĩnjĩri mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai nĩ arĩ na arĩithi mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai nĩ arĩ na andũ mekũmũtungata mĩciĩ-inĩ yanyu, mekũmũtungata mwĩroreire. Tondũ Amidiani rĩrĩa moigire monio mũndũ ũrĩa wamomora kĩgongona kĩu kĩa Baali nĩgetha arutwo na njahũrwo, Joashu ũyũ ithe wa Gideoni akĩhitha mũriũ, akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ tathikĩrĩriai Amidiani aya, Amonite atathikĩrĩriai, inyuĩ andũ aya tathikĩrĩriai. Tarekei ndĩmwĩre, akorwo Baali nĩ ngai rĩ, mũtikĩreke kĩrũĩrĩre. No niĩ mũriũ wakwa ndikũruta mũmũrage. Ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩ ithe witũ, na ihinda nĩ ikinyu. Ngai arĩrĩrio nĩ kĩũmbe kĩrĩa gĩciare na kĩrĩa gĩtarĩ gĩciare, na kĩ mũthimo-inĩ waku. Gũtiramakania wambararĩtie ngai irĩkũ, gũtiramakania wambararĩtie ngai ihana atĩa. Na ihinda rĩa kũgarũrwo rĩa kinya, mũrũguo nĩ ekũgarũrwo na ng'aũre kĩgongona gĩaku, mwarĩguo nĩ ekũgarũrwo na ng'aũre kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrerutĩra wĩra. Bata nĩ ũtige gwĩtigĩra
Gideon nietigirire akione muthini thiini wa nyumba-ini ya Jesse, akione mugucia wa murao thiini wa nyumba-ini ya ithe. No ndukae kwira na ndukae kwenyerara, no tige gwitigira tondu we niwe Ngai ekuhuthira, na we niwe Ngai athurite, na we niwe Ngai amurite. Ngai nie kureka moko maku magie na hinya watamburukia ruthanju rukoimwo thutha ni andu aria Ngai athurite na akamura. Watamburukia muthegi ukoimwo thutha ni andu aria Ngai amurite na agathura matuike kunyuira githima-ini giaku. Ngai witu amurathime na mwike wega. Teke tuthome thiini wa raini ya 27. Na nigugakinya atiri muthenya ucio ati murigo wake ni ugakuma kiande. Ngai ni ekumwaura maundu maya, muti wake wa ngingo ukume ngingo. Bwana asifiwe sana. Naguo muti ucio wa ngingo ni ukaninwo ni undu wa uria we uitiriirio maguta. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ona ingiaga gukiria hau kiugo kiu ni gitaurite maguta maria Ngai witu atuitiriirie, maguta maria Ngai witu aguitiriirie we. Kihonoko kiu uhonokete kia Jesu Kristo muru wa Ngai, menya ni maguta uitiriirio, menya ni guthambio thambitio na thakame. Ni tondu wa guthambio na thakame yo, ni tondu wa guitiririo maguta macio uitiriirio. Tiga gwitigira tondu miti ya ngingo iria ikiritwo ruciaro rwaku ni tondu wa maguta macio uitiriirio ni kuma ngingo ya ihe citu, ni kuma ngingo ya iretu aitu, ni kuma ngingo ya andu aria tuciranirwo nao. Bata ni urugame wega tondu wi muitiririe maguta. Maguta maria njitiriirio ni megutuma kanitha wa Ngai waukwo ni miti ino ya ngingo ikiritwo igekirwo makanitha na igekirwo andu a Ngai tondu ni kuri na hinya thiini wa maguta. Riitaniri-ini ria maguta miti yothe ya ngingo andu a Ngai mekiritwo, macoki mothe ma ndaimono andu a Ngai mekiritwo ni tondu wa maguta maria mari iguru riakwa na maguta maria Ngai anjitiriirie. Miti yo yothe roinekanga thiini wa ritwa ria Jesu, miti yo yothe ragathukanga thiini wa ritwa ria Jesu. Angi mekiritwo miti ya ngingo magatwarwo tuburi-ini maragie na maroho. Muti ucio wa ngingo wikiritwo wogo na uraguri ugakwerekeria kaburi-ini ni ndaunanga thiini wa ritwa ria Jesu. Muti ucio wikiritwo wa ngingo ugakuoha kugerera maguta-ini maria njitiriirio. No tugi uria Ngai ahete miti yo wohetwo nayo yogo na uraguri ni ndamiunanga thiini wa ritwa ria Jesu. Yohoi wa mihianano yothe ni ndamigathurania thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu mekiritwo miti ya ngingo ya mirimu ya ihumo ciao. Murimu ucio ugaga niguo wakwanyu mucii toria Ngai witu aturaga na toria Ngai witu ikarire gite gio thingu no theru gutire murimu wa kiumo kienyu. Ucio ni muti wa ngingo wikiritwo ni ndaunanga ndagika-ini na ithaa riri na ndaugathurania ndeithitio ni hinya wa Ngai na ndoraniirio ni gite gio thamaki. Ndimuhithe muno guoko-ini kuorio ri uhoti na guoko-ini kuorio ri hinya. Ndagathurania miti yothe wikiritwo ngingo, macoki mothe ugathikitwo ni aria muciranirwo nao, ni aria mwetanitio nao, mothe ni ndamoinanga na ni ndamatuanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona miti ya ngingo iria ingikorwo ikiritwo kambuni-ini iria ukoragwo yothe ni ndamiunanga. Ona miti ya ngingo kugerera maguta-ini maria Ngai witu anjitiriirie na maria njihokeire iria ingikorwo ikiritwo Jambo Radio yothe ni ndamiunanga. Gaka ni gataru ka Ngai uria uri uhoti, gataru ka Ngai uria uri hinya. Gaka ti gataru ga kurutirwo andu uria mekwarahura ngomi, gaka ni gataru ga kurutirwo andu kiugo kia Ngai no thingu no theru wa Ngai nigetha andu maturie Ngai na makona Ngai miaka itari muthia. Gaka ti gataru ga kurutirwo maundu matari na kiguni. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Timotheo ati uhoro ucio wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki nigetha ugie na kiguni. Uhoro uyu wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki niguo ndathiriria gutura thiini wa Jambo Radio. Kungikorwo kwina miti ya ngingo yagathikirwo na radio niwe kiohwo kana ikinyitwo migwate, ndoiga ni yarekio kuma ndagika-ini na ithaa riri na ndamirathira gutherema na guthie na mbere na aruti a wira akuo nao magacire na mathereme muno thiini wa ritwa ria Jesu. Wega wa Ngai uroikara hamwe na inyui. Miti ino ya ngingo wikiritwo ni tondu wa maguta maria njitiriirio ni ndamigathurania wi hario ri, ni ndamituanga wi hario ri. Miti ya mathiri ya ngingo ino wikiritwo ni
Nidamegathirania nidametuaga mite ya mirimu ina wikiritwo nidametuaga thiini wa ritwa ria Jesu mite ya mathina no wikiritwo ciana ciaku ikohwo ni urevi airetu aku makohwo matihikaga anake aku matihikanagia nidagathirania mite na yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagothiriria kirathimo kieru iguru ria maguta maria mari iguru riakwa ngetikia ni Ngai uhotanite na ni Ngai wikirite undu uyu hinya ni Ngai uconfirmite undu uyu nigetha ugathiranirio mite yothe ya ngingo ndatuaga macoki mothe Isaka akira mundu gwitwo Esau riria kunogio ni icoki ria mũrũ wa nyũkwa riria gwikirire ngingo tondu ni akoritire na akiamukira kirathimo no kuma koima thiini wa icoki riu ona inyuĩ mai macoki ni maria mamuohete na mutige gwitigira kuohwo ni maundu ma mitugo ya kwanyu kuohwo ni maundu ma unduire wa kwanyu mutige gwitigira kuohwo ni maundu ma mihiriga yanyu rekei tutukie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga riri na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ nĩndagũtuagĩra mĩtĩ yothe ya ngingo macoki mothe wĩkĩrĩtwo ngingo mathĩna mothe magĩkĩtwo ngingo-inĩ yaku kũringana na maguta marĩa njitĩrĩirio nĩ Ngai nĩndamĩtuanga yothe ndũkũrwara mĩrimũ ya kĩhumo gĩaku ndũkũrwara mĩrimũ ya ndĩra kwaya gũkorwo wĩragwo kwanyu ndũgakĩra revo ya ngiri kuma mũthenya wa mũthenya nĩ ũgũthiĩ revo igũrũ mũno no tonga mũno na Ngai arathime wĩra wa moko maku na Ngai akwĩhokere maũndũ manene na macio moko maku matikũhunithia angĩkorwo kwanyu mũtiumaga thĩna-inĩ nĩ muoirwo macoki ma thĩna atĩ mwambatagĩra mũgacoka thĩ macio moko nĩ mohorwo macoki-inĩ ma kĩhumo gĩaku we wĩ mũrathime we wĩ mwamũre na nĩ ũitĩrĩirio maguta nĩ ũthambĩtio na ũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ngwenda tũhoe hamwe nĩgetha nginyie hau na Ngai amũrathime twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 10 twambĩrĩria 24 na twakinyia 27 no uthome hau hangĩ kĩanda ũrĩkie nĩ ũkũigua ũrĩa ngai cia migironi ciĩkaga na nĩ ũgũtaũkwo maũndũ maingĩ mũno ũthiĩte nayo na mbere nginya 15 uthomete nginya chapter 15 Isaia kuma 10 nginya 15 kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũgũkora me hau rekei tũhoe tondũ wotugi na ũnene waku Ngai nĩ ndagũtĩĩa watwĩra tũtige gwĩtigĩra na tutige gwĩtigĩra macoki marĩa twĩkĩrĩtwo ngingo tondũ wa maguta marĩa tũitĩrĩirie macoki maya mothe nĩ matuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo kũrĩ radio ya Jambo Radio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo nĩ kũnjĩtĩkĩria na kũhe kanya ngorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ndacokia ngatho nĩ arĩa maikarire thĩ matongoretio nĩ Mr. Gitau na Margaret na Mr. Wajohi na arĩa angĩ othe metĩkĩrire ngorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme o ũguo tũgwĩtĩkĩria Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo na arĩa magariũranaga na kiugo gĩkĩ maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35 ũgariũrane na arĩa magariũranaga naniĩ ũrũa mbara nao arĩa marũaga mbara na wĩra waku arĩa makona mbara na wĩra waku me moko-inĩ maku Ngai Jehova tondũ wĩ mũtugi ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mathikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na mabũrũri matiganĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ mohorwo macoki-inĩ maya nĩ mohorwo mĩtĩ-inĩ ĩno ya ngingo nĩ ndamatuagĩra ũru wothe wa Saitani ũrĩa mohete kuma ihumo-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana arĩa othe megũthikagĩrĩria ndamarĩria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka Ngai twarana hamwe nao ndametirie security njega ũmamenyerere Ngai no marĩithie no matungate nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aku ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru Jehova arĩa makomete mathibitarĩ mahonie arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie arĩa Ngai magĩte mwĩhoko mahe mwĩhoko arĩa hinyaru mekĩre hinya na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha
kiugo gĩaku reke gĩthereme thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera arĩa othe marĩ biacara-inĩ na arĩa othe marĩ mawĩra-inĩ maririkane Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, njetereire gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia atumia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wahonokia na aya wathura na wamũra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Merĩithĩria rĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. We ũhonokanagia, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũrũagĩrĩra andũ aku, we ũtũrũagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, we ũtũgitagĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, tũkũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na njuge nĩ ngatho kũrĩ Mr. Wanjohi, kũrĩ Mr. Gitau na Margaret na arĩa angĩ na Ndirango na arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika arĩa marathikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ. Na njuge nĩ ngatho andũ arĩa tuma nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tuma nao mwena-inĩ wa YouTube yakwa ya Bishop John Githiri, na njokie ngatho kũrĩ mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangarĩ tũtungataga nake, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũthenya ũmwe nĩ ũgũka ũhunjie wĩ haha nĩgetha andũ makuone na makũmenye tondũ nĩ makũĩ radio-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ gũtiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mr. Wanjohi nĩ ngatho na ũngeithĩrie Mr. Gitau mũno na andũ acio angĩ othe marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ ekũmũtwara haraihu. Bye bye. God bless you. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya Roma nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũtharĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Ndagũthaithagia mũno kĩgongona kĩama, ndagũthaithagia mũno mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaithagia mũno Ngai mwene hinya wothe, ndagũthaithagia mũno Roho Mũtheru, ndagũthaithagia rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona sema asante Kũmũgoca na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye. Arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩinĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ
matikoimire mathie magire nguo ciao iria matigite. Moko maku nimo maingiragia ikumbe gutire hindi makaga kuingiria kindu wira-ini waku biacara-ini ciaku maundu-ini maku. Ona twakorwo tukuriire mehia-ini, ona twakorwo tuciarĩirwo waganu-ini, Ngai tutithukanie na waganu-ini. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimo.